Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũrĩmi wa cai nĩagunĩka ũrĩmi-inĩ wake na gũthondeka mbeca makĩria, thirikari yugĩte nĩ kũhe matinga ma cai marũa ma kwendia macani ĩmwe kwa ĩmwe. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩwe wanĩrĩire ũũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa cai thĩ yothe, akiuga njĩra ĩno nĩ kũhotithia mũrĩmi kwamũkĩra mbeca makĩria. We will soon be allowing tea factories to sell their teas directly to the international markets without intermediaries. This strategy will augment government of Kenya marketing efforts and therefore translate to increased earnings for our tea farmers. Na nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩagunĩka, Kagwe nĩorĩtie akũria gũthondeka macani mao. Thiĩ na mbere na kũrora wĩra ũcio atĩ majani matikagwe quality nigetha tuikare turi na very good prices. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ igũrũ rĩu kahinda-inĩ gaka, koguo inyuĩ tũrenda mũikare mũrĩ o hau mũrĩ igũrũ. Atongoria arĩa mauma hamwe na Kagwe magĩtũngĩria thirikari nĩ itemi rĩayo harĩ kweheria igoti rĩa indo iria ihũthĩkaga wendia-inĩ wa macani. Maneno ya kushajiwa taxes kwa packing materials hakuna, kwa hivyo tutaweza kupaki hiyo majani kutoka hapa. Kwa hiyo ya kutoa tax kwa ile packaging material, waziri tukuhakikishia hapa nielekea wananchi, hiyo bill ilikuja bunge tumeipitisha. Kwa hivyo hiyo mambo ya bill ya packaging material itaondolewa na hiyo faida itarudi pale ya mkulima. Proposal exemption of taxes in the packaging material of so that tea can be marketed across the world. Gari eno ethiũrũrũkaga gũkũ yendia macani, nginya wagũra macani macio mena VAT ya 16%. Mangĩeherio rĩ, mbeca icio itiacoka kũrĩ ithuĩ. Gũkĩrĩ ũgũrĩtana na ĩrĩkĩtio gũkuruhania mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ wa macani. There are so many factors including lack of capital, access to land, and non-attractiveness of the tea industry. Bwana CS, as we launch this day today for the tea industry, I wish that you are going to make it for the young people, make it attractive, but you are going to engage in the tea industry from now going into the future. Niĩ ndĩ mũthuri, kagũnda gakwa ndingĩenda ũhutanie nako, weterere nyambe ngwe. Nĩtũranyitana. Nĩ kũrĩ kaũndũ ndĩrauga. Andũ aya nĩtũmetĩkĩrie moke marĩme. Reke marĩme mĩgũnda ĩno, to mwaka ũgayanie nĩgetha mũndũ arĩme. Reke marĩme mĩgũnda ĩno nĩ family business. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.